Muthuritika mithanywa. Wanywa. Ngatho kuri mwene nyaga ni gutugomanithia ringi. Na andu ni makenete muno ni uhoro uramahokorera. Na kwina concern imwe itumitwo ni muthikiriria. Aroria atiriri kana arauga. Kwina unyihu muingi muno wa mitungi ya oxygen. Na oxygen yo nyene. Ni undu wa andu kugura mitungi kwa uingi. Makaiga mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa COVID. Ona itanda iria cia ICU andũ makagũra magathondeka wodi ciao mĩciĩ-inĩ. Nĩgetha mũndũ arwara aragitĩrwo kũu mũciĩ gwake. Ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrona ĩna mahĩtia kana hihi nĩwagĩrĩire? Kĩũria kĩu Ugiamanya muria ari mwena uriko exactly na speech ni na atumakie agora iyo ni uriko no ndaki ona kiri na michokerie iri kiri na answer iri mitukia oxygen na hii oxygen kunyiha ni tondu wa andu gwithondekera wodi ciao mikie itubati kuyuria nithondekeire wodi mukie tondu ni arwaru kana mathondekete marwara magati kuo. Ndirona ta mari arwaru uringana na uria ndirona kiuria ni andu kwihariria hihi na kwigereka murimu na ni uki muti utagute mundu gereka kwa ithenwa kana gwithetha akorwo ti arwaru kama uri ti arwaru ndirona mari arwaru mambite kugura makaiga magathondeka wodi mici yao no ti arwaru currently metereire kurwara kana magicire makurwara. Ucio ni guri muria mundu akika uria munene muno especially kwa ihoro wa rurire ruke mundu ari mu ko macho no mahitia mari akika manene muno. Ikoyo tutwara nite na Ngai witu na gikuyu Ngai ni aiguaga ni atuiguaga. Mundu atari murwaru uthiko kuiga oxygen yake nyumba na achoka atwara gitanda ya thibitari agatotheka kawodi gake nigurire akarwara COVID-19 andi akome gatanda-ini kau na oxygen yo ekiragwo machio ni mahitia ona timahitia ni mehia mahitia ni ma thirikari kana ni ma kiama ni ma bururi no mehia ni ma Ngai mehia makorogo mari maumanite na ukai uguo hari Ngai macho ni mahitia na ni mundu koguo Ngai ni akuhete mwiri na akuha ugima waguo no na okona tondu ni guiguire ni gukuyo muno na eri gugati ugetha indo cia kugurio kwe na oria uyo oxygen ikigiriria COVID kunyite ona kimutungi kuhege tokaiga nyumba gitigiria unyitwo ni COVID ona gitanda kiu kia ICU unyite nyumba gitigiria unyitwo ni COVID-19 no ni kuri kitu kigiria unyitwo ni COVID-19 Ngai uri akurehire thimo no muthenya uria okire na no muthenya uria waki full stop yo nioriria ukauma thimo na nikiona kuhahinya wa kuhihia no ugathie no gikaga maundu mothe no tondu wathie wakora andu ni marwarire na ugathondeka o nawe ni uguthie urathie uguo ukagira mutungi na wekirwo ngari kaigwa mutungi ukagira gitanda kia ICU ukaiga nyumba irauga atiriri ni wachiga ukaigwa no aiganira ni riria ngarwara hare ni ho ngathie ikome na hare ni ho ngarugagirwo yakinya ukagwa period niguo ni thondekana na iganira
ũngĩka harĩ Ngai nĩ atĩ nĩagũkũrengera thikũ tondũ nĩwegeka kama ũtondũ ũrĩ mwana biũ rĩ no nini waku rĩ mũndũ ũcio nĩkĩ areka rĩu kũu ti gwĩthetha nĩ gwĩthetha na agacoka akahĩtia mũno tondũ nĩagirie gĩtanda kĩu kĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru thaa icio koguo nĩ harĩ andũ oraga ũguo nĩambĩte akoragana nĩambĩte ageka mahĩtia macio ũguo Ngai aramuona arĩ mũragani nĩambĩte akoragana already tondũ kũrĩ andũ makũheo oxygen no matinaheo nĩ ũndũ wake tondũ nĩagire rĩu nĩ akandirikania mũthuri ũrĩa augire rĩu nĩaiganĩra no makũmbĩ akwaramia ũrĩa wa Bibilia tagwatia ndarĩ rĩtwa no tigwo nĩ mũndũ ũmwe no tigwo kĩrimũ gĩkĩ kĩrimũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩgũkua rĩu nĩwona na rĩu ũrĩa Bibilia no kaĩ twatonyaga andũ rĩu nĩ gũthoma ta novo macio nĩguo mahĩtia na rĩu tondũ ũrĩa maraiga mĩtũngi nĩ andũ abaticie na maĩ nĩ Johana na Maria Farati na Johana othe nĩ abaticie rĩ magetwo John na Luka na Mariko na Sedeki na nĩkĩ gĩatũma mũndũ eke ũguo nĩ kwaga ũngai ingiuga na kwaga ũndũire wake ngoro yake ndaramenya rũciũ nĩ rwa Ngai ũcio tu mũndũ wa Ngai ũcio ndoĩ Ngai mũĩkũ amenyaga Ngai through instinct mũĩkũ ti mũndũ arĩ ũkamũbundithie Sunday school akorwo na Ngai wake nonaga Ngai wake na instinct hatirĩ Ngai arĩ nake na ndarona Ngai no nĩguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo wa Gĩkũyũ gitũ gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ na rĩu hau no gĩakinya gĩtirĩ kwa Ngai na gĩtirĩ kwa rũrĩrĩ rĩu ĩyo nĩ njagaca no mũndũ angĩkorwo nĩ mũrwaru ũcio no tuge ndahĩtĩtie tiena raiti ya gwĩka ũguo gũkorwo na oxygen ĩigĩire nyũmba ũcio nĩagĩrĩire na gĩtanda kĩa ICU nĩagĩrĩire gwĩka ũguo no ũngĩkorwo ndũrĩ mũrwaru rĩ ũkũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhoya Ngai ũkamwĩra thengiũ Ngai no ndĩrathi ũguo wĩtĩkio waku ũkaũcokia harĩ Ngai tondũ nĩ ũkinyĩtie no rĩu mũndũ ta ũnaiga gĩtanda rĩ ũyũ mũndũ nĩ oĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũndũ ndoĩ kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai rĩu aya nĩo arĩa marĩ kĩgongona-inĩ marĩ thĩinĩ wa igongona cia ndũrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru gĩtanda nĩ gĩake ũkagirio mũndũ ũngĩ aigwo agathi agakua tondũ oxygen ĩyo ĩrĩ hau nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩaguna no ndĩnaguna ona andũ aitũ nĩ mathire mũno wahota gũkorwo itanda cia ICU nĩcio irĩ mũkĩndiũĩ na ũkona mũndũ arĩ very comfortable gĩkĩ ndoire hana harĩ itandana maya nĩ mahĩtia wĩkĩte na nĩ mehia maya nĩ mehia na nĩ mahĩtia ndũngĩgereka atwĩharĩrie nĩguo ndũkanyitwo nĩ COVID-19 na kũima arĩa arwaru services iria mangĩheirwo kana indo iria mangĩtũmĩrire gũtũũra thĩ ĩno nĩ kwa Ngai gũtũũra thĩ ĩno nĩ kwa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũthiaga Ngai atakwenda gũtirĩ mũndũ ũthiaga Ngai atakwenda Ngai nĩwe harĩa athimĩire mũndũ thikũ ciake no age COVID no age oxygen no age itanda ta icio no rware no hono nĩ handũ ha kũmenya Ngai no kũrũria Ngai na nĩ ndĩrauga andũ matikahawe ningĩ tũngĩgĩkua oxygen ũtarĩ mũrwaru ũthiĩ nyũmba
nakĩo kĩrahuciana na covid ũguo ndabatiĩ gũkorwo arĩho tondũ nĩgũcoka ona kĩkũhũririe Ngai nĩgũkũhũrithia Jehova tugaga Jehova rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mwana kana andũ nĩo tugaga Jehova nĩ rĩrĩa tũkũgweta ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ na especially ciana nĩo tũtũmagĩra kiugo kĩu kĩa Jehova tũngĩthiĩ kiugo nyũmba tũcokie na marĩka macio na nĩ kũndũ marenda gũtũmĩrwo ũyũ ndwarĩ ũgĩkũyũ no rĩu nĩ ũtuĩkĩte ũgĩkũyũ nĩ ũndũ kĩrĩra kĩrĩa tũraheo nĩ andũ a chechi kĩrĩra kĩrĩa kĩrikama mũno kĩa Ngai mũtũũra muoyo tũkareherwo nĩ andũ marĩ na mũcamo igatambio thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ yainumeji ũrĩa matũũraga kwao magatũgaĩra rĩu konaga nĩ tũthũkire tũkarara tũkĩrĩa hiũ tũkĩrĩa horo ũguo no njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩtie kinya gĩkĩ kũrĩ ũndũ ũyũ ona no okorwo nĩ ithe kana nĩ mũtumia ũratiri mũthuri ũndangĩkĩa ndĩkauge no gĩkĩ nĩ mũtumia ũrona mũthuri wako nĩ arahetia mũno arora hwainĩ akona andũ ũrĩa makuire arĩa mathire na arĩa mahonire na mahoneire thibitarĩ wothe agacoka kuona mũthuri wake arĩ na mĩtũngi tena aigĩte store ya oxygen na kũrĩ na itanda aigĩte gĩtanda gĩake aigĩte hau atĩ kũu nĩ kũrĩ agathondekagĩrwo na bado tũmoga tũrĩkĩ ndarora Kamau ndĩrona tiumanĩte na mũndũ ta mũtumia kana mũndũ raigua akaigua no ndĩngiũte tondũ rĩrĩ nĩ hĩtĩgie Ngai tondũ gwakwa nyũmba na gĩtanda no atĩ no marakua na ndirĩ ndĩrakua na ndirĩ ndĩrahwara akagĩa na mbara nene mũno ya kĩroho nginya agakwandĩkĩra kĩuganĩte Kamau mũria atĩ kuga atĩ nĩ mũndũ tũngĩrora ũrĩa kĩrathiĩ nĩ mũndũ ũrenda kũingĩrio na niĩ nĩkĩo ndaingĩra na thĩinĩ ndauga Ngai nĩwe ũyũ mũthenya ũrĩa mũndũ okire na ũrĩa kamũgacia ũrĩ mũrwaru ũrĩ na raithi gwĩka maũndũ macio mothe angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru indo icio ndũngĩrehe gwaku nyũmba na wiki ũrera Ngai atĩrĩ nĩ njũĩ nĩ covid ĩkanina nĩkĩo ndarehe indo ici tondũ nĩ kũnina ũrĩkũ ndũrĩtwo nĩ Ngai ũguo ũtũũro nĩ wa Ngai Afrika twagĩrĩirwo kũgũthira ithuothe na tũrathiĩ ona arĩa marathiĩ na arĩa marahona ũkĩrora ti ũrĩa twĩrĩtwo ti ũrĩa mũbũku ambĩte na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte na nĩguo ũratũma nginya cindano ũkonaga ĩrĩ njega kana ĩtarĩ njega andũ nĩ maretigĩra tondũ athondeki a cindano na sponsor wa cindano andũ etotũraga thĩinĩ wa kĩrĩa etotũraga thĩinĩ wa social media na kuonania ũrĩa na ũrĩa andũ magũkua na ũrĩa ndawa ĩgũka na ũrĩa atũraga etotũraga ũmũthĩ ndarahacia tondũ maũndũ the whole thing is out of control yaririe mbere ya release COVID-19 this American policy is out of control tũtirĩ mũndũ ũrenda kuga nĩ yake tondũ gũtirĩ ĩkũruta no Ngai nake ũrĩa aikĩtio ndũmũra COVID icio itwaranaga virus nĩ control of the spirit virus nĩ control of the spirit the spirit hĩndĩkio the spirit nĩ mũndũ wĩho akĩmũona no tũtingĩmwona nĩ Ngai nĩ mũraika na maitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa spirit nĩ mapambanaga na kĩrĩa kĩu mũno ndũngĩmenya kana nĩo makuire magĩcokia kũrĩa thibitarĩ spirit ĩkĩoya gaceo kau ĩkĩoya kĩrĩa kĩu ka-virus kau ĩgathiĩ ĩgaikia twaikirio na gũkũ na tacio spirit kitũ cia maithe maitũ nĩkĩrĩkie na kũrĩa ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ nĩguo wĩkagwo gũkũ hau nĩtũgoka mũthenya ũngĩ rĩrĩa Ngai atũhaga ihinda tuone nĩkĩĩ Kristo ũngĩũra gwĩkagwo kũu igũrũ nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ harĩa connection nene mũno ya kũu igũrũ na gũkũ tũtũũraga
tondu no ukorwo ni mutimia na mutimia ni andu aria maritha na ni andu matikorwo mahanaine kuri muthuri witha opposite mutimia nake ni opposite nima no mutinde hau na mutingiria no ni arona ni mukuri yake ndukirehere andu agachaire gutire cukari gutire kii riu ni rucio hano riu ringi kiuria giki kiuria kio na mutimia urona na muthuri wakwa ni ahetiirie na akahetiria Ngai nitungia ukijinia rehe nyumba yake na tutikia rwari ringi ni muthuri urona indo kiwe ndaingire no arega tisi ni gwake utukwa kona minister wa health akiuga andu amakuite o na riu mahonete aya na riu mumenyere tondu andu makuire akambiria kuja ni tondu kiriza warari hii ni hiki niko tu watu wele kugucokia micokerie kwani maiti manene muno na kinya ni mehia kuitaiki nyumba na mundu murwaru mundu akorwo kuri mundu murwaru ari na right kuita tondu madivitari ni vitari ciothe ni overwhelmed nikiri kila kiku ugo na ndagitari wa kuwa kora yatota kusabu andu acio tondu andu siku kumaji uturi kitu ugo kama tondu kirina michokere muja kinya giki ari na maundu mangi korwo makimugumbura tondu arenda kuona ni kuhitithio gwake guthondekwo wodi wake andu kia wake kana akorwo nake uria nake kiuria gikirwo ni mundu wa mundu nake uthiite akaiga ituki ni murwaru ucio mwingi tukititokia tuge ya hiti nchi ndahititi nitwacokia kiuria keu no achira vio keu no acokia vio ni urekeba kiuchoke angikorwo ni murwaru acigite gwake atina thina ahona acicokie kana aheane kiria thibitari ona tiko ni aheane akorwo agurite itandari ni aheane mereka kiu ni ndaheana na ndakigurite na no tokoria uhete na ni ndakirena niguo iyo no njira njega thank you kama ndukuingira kiuria namba 2 na ni undu wa umenyo utuhete wa Biblia na Mugikuyu ni no twire niki yatumire muthamaki ti Daudi auge kuri makangu magoka maumite Misiri Kush ona kuo ni gukayuha gutamburukiria Ngai moko ni kuri makangu magoka maumite Misiri na kwa Kush ni gukayuha gutamburukiria Ngai moko anyita keu ako kuki ni gukahiuha gutamburukiria Ngai moko niki giatumire muthamaki Daudi auge ciugo ici ni kuri makangu magoka maumite Misiri makangu ni mundu urenda buru wake agathi buru giti na mundu buru wake agathi buru yukiri ni mundu utumitwo ni mundu witumite na gutumwa tumitwo makangu ni magoka maumite Misiri na todo da twagitwa muro chigoni ni chio ka sentence temuri makangu ni kuri makangu magoka maumite Misiri kiuria nitururia atiri magoka ni kumagati makangu Misiri marorete ku na tondu haha ni muthamaki Daudi watuka ni muthamaki ya muthamaki Daudi ugo ni kuga andu aya marorete Jerusalem kati ni Jerusalem magako marorete na makangu ni andu magia makuite igo yabo ukuito na history kwa ya muno tuona Queen of Sheba akuite makangu make marorete Jerusalem tuona makangu makuma western civilization kana kingdoms
amali amantamu sana wale matia meka na makamu makubwa sana uchioke upogogo wake matizo meka kuhiki kohoni na kukuchi nuka hiva nuka borukia ugai moko ikitobe to here hari makamu kuke hari na kukuchi nuka hiva nuka borukia ugai moko kuchi hii juu kama mtu kirija na ramen ya kukuchi kuchi kuchi ni Afrika kuchi ni Afrika na kuchi ni adodu ala mali mera ironeka ni muziki na ndio maji kote kutuke na people ni ado Afrika ni slightly go yao ni kitu ga do kuchi ubuni na kukubuka na kuguma kitabo kuchi metabo Ethiopia ya moto wa Ethiopia araja uhoro wa kuchi akeli uhoro wa kuchi araja uhoro wa Afrika na hatu wa tini na ugati ha na kuchi ni ukahiwa ukabukia gaimo ako mninga jua tabukia ewa tabukia moko adini kuhoya hoya moete moko kuuguza moko meiri mutu wete oya tukuturi mahoya ide makiri matuwera moko kuhoya kazi na mugu wauri ni Daudi na Daudi ndio ahoya ga oete moko makiri kugu aroreke kama ekatu kuyamaka tukuna Daudi yari na uza wabuji kare hari izatuko hari wali izatuko akijira kusala na izatuko for now makro gomefereki na ya kuhabilio ego hoya ohadele ile korona akigogona na niyo kuwa na bikuru no tuwe mugwa kitu kifuri hali yari hakia go na bikuru niyo ngo hadiru mukata kuguru ngo bikura hawuno kiriyo ngo bikiri ubu ucho ni falsato ko ona kula ko andiro kirinya na mugu akira go hepo angiku tego gona ali kia kabucho agikula ho abucho merete no makiti hawo kwa ni harone ka harina zato kulia masa ni muhoero zato kulia masa ni ho uhorora yunede uyari kutame kajirimo bibi no akiwoki ita na kukuki ne woka sio haboka parukia ukaparukia gajmoko eno ni samsa ne buku ya samsa ne buku ya safuri nyoera go ubone kugatiri ale na magatora iye zawadi na ale magatora makangu ni magatora idokia ya Israel no kuki na kuri maka yuha utaparukia gajmoko porque tu deve diarona atizado kulia matani ile kauma Jerusalem hari ali rege to temporary rege wa ema no mungu Solomon ya tukire mutamaki deve dia kenda kwa kila gai kigo ko ne ya kuliza tatu kuli kana kenda kwa kila gai sila bogi niwege izatu kulia gai ho tika ya kamera para ati kairo ni izatu kwa ya lika ganyare ile toto King David dari mukubwa lakini izatu kulia gai ya tuke ni ya kuhoza responsibility ya wakani mpya ya kukitatu kulia gai dari mukubwa
Kiaramu kwa kiroto. Tukiayo ora kiroto kia kijenga ni Solomon akuraga. Amukura kunurea haibu no haibu no. Na uhicho mtwao na biwa temple ya Jerusalem. Nituona bronze tanki ya kipo. Ona Holy of Holies ule ya kipo. Ona design ya nyudo ya kipo. Ati kuri uge ahili ni kai. Dogetuka ohu ona ikituti. Nanima ogura haigu ikituti yari. Dogo King Solomon yahota kukuta hivi ikirima ya kirinya na gopi. Akautwara temple ya Jerusalem. Wakati uko baka ilera. Ukiri mundu uri wa hoto uwe. Ati ngombo na watu na watajera. Ukiri mundu wane kwa uwe kino wa ichi. Uwicho matiari na guo. Na enda witena hau kapere nama hera yogo dodeka pyramid, especially pyramid ya chio. Ikro maudu macho no ni mare ni. Tiama hotirele kuikira ati chuma. Ego ati the top hari uri ya pyramid. Neo hakora wo izale ya bende. Hakora wo hado hau ni harakana. Ego ado are mari kore matine in the heavens. Na umakona jeta ya Egypt. Ego jeta chikuru ya kana. Jeta ye pona wotuko. Na woko ya kutuko. Shezire rorete Egypt. Now are makona Korea area ni jeta. Biblia Old Testament ni codification ya wisdom watu wa Afrika. Ugo ni kopeli penye yati wo haigu hati wo jimani wo hoke. Noni mahoki ni kira electricity penye wa tempo ya chio. Utuko bia Canada. Floods ili kiki ni pomena. Yodwa imenicho ni haki jimere haigu na chutika igatuika ni yaka nokuko. Yo uri na kore go kono ge hoteli guti adora mati ya le push ma batala ni mati ya. Ona go jini mo mara o ko ma ku ni mara. Pero uri ku yo ko ta kona. Uri mo ni cho ni uri ku ya. Kuri pyramid ya cho. Ko ni mara. Yo ki ku kira ke amare ni. Dogo solo mo ni abutagari anti uri kiniya. Ali choki ya temple ya Jerusalem. Bagu ni rauga, no bagu ni rauga kore au ni. No hiki ni keheo ke haimu King Solomon, iti yari na mungu. No je dambi ni kuri kigoi. Ona kutika mwa kwa Solomon ni arakira kai temple. Yade, ako the covenant, di hutura temple. Ni kauba. One thing. Ati, ako the covenant. Hutura ni wa temple ya Jerusalem ni kauma na kuma kwa yoli kuoneka adwara makauma nao ni akuchi adwa chuni ya Afrika na adwara mauze nayo niliku ya kafiru kio mbili nayo yuka nayo na jikota mchoka ya wakana mtuwa dikike onao zino website ya muti udome hari na kigogona kia mahi yukuona Mount Kenya Water Tabernacle ni yani te history gato kuyo no eleo kile kinyari kibo ni kafiru kilinya kigo ni kafiru kiri mayizi ya kilinya magichoka magichejia lipo leo makuga oti kafiru makuga ikiwe goke kono iko nilitwa maatumira miaka magana manana miti bere naitana kafiru na kafiru ni mungu muzo witukikikaye uwa ria David
ucio muja wake jagiki anaroneka arina wisdom ya namna fulani arenda higutererwo kana kuki iraifa hari mu bikuru batu kama etagwo Ethiopia na hari nike kureto kuki haha ni mu bikuru bya kuriga kuri amakani akiruka ko yarupire Jerusalem adi kandi na Ethiopia kuma Ethiopia hicho no mukomena hali akako kujure yoke ingari ku Mount Kenya yo kama Mount Kenya adiseko arikabyo adiseko Mount Kenya leo horo wote orekeka Isaya alitoka buka prophet Isaya yore umuntu kandia okoro kwa chako akuwa kilima Kenya na kilima geke ni kitirane ndio yet in the present later to kuja makani lakini mora ya niki ekuzere Mount Kenya okagua skora yake kana niku ya tumarino mwenye fulani na nini kumomero wako ndio Mount Kenya ni kuipenda jikoro positive energy donc waka yadu kuri amasa ni kigere hiyo kile hari kare kwa hari energy hiyo ikichia ya tumagari huru ya tumiri ya huru ya bila hono kuligogo uwele imena di hana kituma ili na choko ya libepa kina ugonwe homa ufikenda likale eka hana kahi mungi kia mobile ili wazira mwaki ya hareka harufu haya mwaki kage mwaki nini wete yuratia zado kuri ya hiyo Mount Kenya ka nini za tumiro hege ka nini zili kuwa ya tumiro tungu kura hau adogema na ita kuna ya kuria hili ya hili na karo yo tumatura meta zatu kulichoka ona pokuwe mungu hatu wazoja za zatu kuri na tenu mwaga living na Ethiopian Jews so no man wana nao miaka 60 years miaka mirongo itandatu mwiko akiroa nasi gari kia Europe ili kia pokora kia ligari kia popa kia tabo night Templar gari kia popa na maro ile na ikulipa miaka mirongo itandatu ikoyoke mahura ukulira mwiko ya rasi ari Europe wakiita mwiko kurutibu mwona atuwa nwale hii okay atuwa na hapiyo nwaya uduo ni hapiyo no mwikurira aro nukochi ya tukia radio zake mega fogu history o tahegu ya itibu aikareta atuwa yake apende asipende vinera kumwiko kuyokiria na kuiraga ore kwa kutozanya hae ona rikutuo tura kindawe na hau ni watu marora na mbere ikuchoka na funga meji na choke na funga kana ukahani korani kana negai yake history teno nego tuha oro akweda galino na kuimenya ati kutile mundu ki gai na kiriza akukuri kwa wewe Daudi ni anayo chimunchi todo kumu arona nora Daudi ali prophet in his own right ni arauga na kokuchi kone kuchi nuwa tapokia gani moko how simply the wisdom, the biblical wisdom is in left hand na isago ya mata ukwanono ya kukuta mwaera hicho yo uke kinya mageuka Mount Kenya so and that kite and how na nchide kilite dino wa bafiti ona goti mo adia oro noa fogo makio yuko nani maazi ya histori yao wendana kule Europe maazi no makiwa hari kato kwa menya samo wetu basi itwani kikumenya hapiru ile korogo ili ikigwetu dino wa rikasi ya Palestine ya do aramato isi mari Palestine maruana na kingdom
Daudi gukira neka y'ituro ya Yerusalemu ariko ntikame yakati hamu ariho nari nakabyuha to kukabiru niyo mari nikigokona ke ubu kabiru yakuri mawudu mezi ya Daudi yato no ari ho kali yakimoni ati adoya ya kumikuru yoda and trust mega yoda and trust mega kumiri ya maka na wao kwa ya maka wao kana 60 years makuru wanazibarikia ile kile kilo to popo mo hana na hiyo yote kana hiyo yote kitu yote tuko dijari ya Scotland Congress and France Germany Spain Portugal hicho yote kia control on the pope kia kilio hii ndio tatu kwa sio kutaka na Ottoman tax ni matule hiyo dina zadi kutoa hii wangu kuhura kukupiga kabisa ikea kitu hiyo ile kitu kama ilioneka na kuika na ni bahala ndio Mount Kenya cross Kenya ni tupia etuji na kujokere na wahaji ukirorexia hiyo ni muda si kana ni mtambaki protest ndio ni chigo mimi no utawachi ya kizadi kunilika majini kale na rigiri Kenya na kimshahadi kuna kiuba wakiri mwenye Kenya wakiri mwenye Kenya na kitaki na hali ho sawa na kaupa na yote ila ya mojani no wane kukadimeza ulewa isime kukadimeza ulewa isime mbingi ya kafirisha hakimera na hivyo hali rekiri makizi ya Kenya na nikusahi watu kaupa ukilia mwenye watu wikina gogo mungu to kumchukua na Kenya na kiakuja na vitorudi rongo na hivi mmoja ati hahashiki mungu kuminora hapo tukizo wa Bible iko kwa kuchi ni wako Kenya na kuchi ndio ku ni kono huwa na kujua ni ya mungu na kulina kinari bila kuhana ka kulina kinga matina maji kama nyo mungu mwenye tono ngani na wende choika mwati mungu akujama baba muko amo kumanyi na hivi muko ukai mukiraga tukikuwa dodo tuheriki kaza kawa hai kama hatirikege leo hata tirekege leo mudikaria wito na ataideka hauni ataideka vio ya mungu mkopati tuke hatu betuki kama mungu akajua na yeye tu ndio bila ujana komeleze ta mungu wenu mwenye biblia nego na kirega kuniko kirebe yote nego ndio ramenya ni rago to nalikevu riwaye ko bya para tirai ko gainja hari kumwira na hanaka ona nifati kuja nikiki tumaga ni mukakagira nikiki tumaga ona ria mu bizuji huntia kuwa adu makoro amatekanete kutinora ne kuworo ke o kukoda akachio kukia rugama o wakora hari spirit yokara adu okago manga kali yake manga kutuko kinyamuka kumakia kinyamuka makia mabuma adu ako ameneria mundu mana to ameneria mundu mana to wane to kumtoa hiki kanu karauga bani yangu kutoa hiki yona kigona kwa goyi mungu akiwona kwa goyi no mukamenya kumundu tuko no ya to wa Palestina angu kona madri ya maji za tuko kwaja no wonder ona mwaho rakura wa ya mundu roka kwenda go ni buru za Amerika aikiroka hizo mauza wao sinoka wanda oti ekutika maina go ndo hapo yako haya kile kukira kile muno mwa hizo ni kani na kile muno ni kukuruzaji kule amazani ikoro ile kwa na taipi yeye kile kitu kwa huko kile kile mungu atafu kuliza ndani todo mundo na gari wewe kwa ko no ni ya chokiri kiba no Daudi niona tayari ni kalma kana ni Daudi akoro kule maudu mera ni kana ni kukira kali Jerusalem
Tunatumia haya tu kuranira bare no naithu tugakuza dukuniri tuchoke kigobona nyakirina. Daudi akorumi kete covenant na nikuri. Ubu adike chuho taiki adike no wapuku ya hafu. No hari na ukaimune na muno uriyo kwa understand. Ubu ya duwe yenzi ube ukamenya kurufungu. Wakoro kuhuri Amerika. Ndio program hizi muno dikana ni udwa adwa itware mari diaspora. Wakorore igradi ukamenya you in England ukamenya no kaimukana yuka imukika hari yako. Buruanzi ku utahone mitayo ku mapara no kaimukana no wakapuru wako. Ale mari Australia tabu. Ale mari raje tu utiri buru yuri kitali. Program tena no wako hakiria. No neza kumakiria. Nora tuma uyete na wemenye. South African Margaret ya kukuipiga hara kukiri no mare miru. Ndio wakanisa kina mtitio adwa South Africa. Kanisa wao atokwa South Africa boa sichiko Africans. Makani ndio kutoka kama mama fikiria baadhi yao na tochi yao mnatoka. Na mkawari clear. Ni janjo ni South Africa kukuya NATO na kile mimi. Ndio propaganda. Ya Mungu ya igirite to no kuna no ari naka Mungu ukatu ko ile to kwa moko grupo kwa saa daga hiyo mtani na kile mali ya kazi ni ya zaidi Mount Kenya na zaidi ile kile Jerusalem akiyo mani factors na maudu mare mona na Palestine mamchoka na huko no da kuira to ni haki kapita nikika mungu waka karago to Biblia na to akaroa kariyo kumaudu gajara kajia to ngire to kahura na diko chiumi akira to kuhuri kama uza kila ni yale ni jiposi to dorati ona mungu ya ona spirit na spirit yonyo ego tua enyi tiri yefuru ywa ikoni enyi tiri yefuru ywa Kenya kuro rurere rukira ati ya tori ye yakuri ruri ruke ya tori ye ugo presence ya mungu kuroari araudu Mount Kenya na nikuwa atakona mashira mutana pe ukuroa haka kuroa no hivi yetu ya kisaya ukira kama mtu upinda hawe Niku kirani mchio yetu mtu hata mchio haya zaidi ya tuhote. Bye. Thai thai.